Getambayo, already ne deku, neto makalas, neto ragito akawantere kiro. Haria kehigo, aria moimira kehigo, ida motirona vero shiunio dietevega. By mweri 28, neguwa gavana agoka kohigora ECD shio shiove. Mwakaini yoyo kwa beriria mweri yotorazi wa July. Nituraka ECD korea wogwe toge shosho, toke hawadie na tozie ya by primary. Nimoronile ni turakile pole haria atigarete, notogu wa mwa uraiga, gutagirale ila gutigiri omothe. Kogwa mweshimua wa shira ni ajereiri ya pole yo, na agiaka workshop ujega igiri. Na nimoronile haria atigarete ni turare kire irie, na governor arame equip. Owate, ana kere maradho mera hau, mena tools ishi ya koruta vera. Na adwale moka kaha unemuonete, na gotile kodokura atumuo guo dhaka, ta polytechnic yari ya fai. As we speak. So, niega shokeri gava na agadho, niwiroshi ya torute ire. Joke di mwiri ya tereri ya duwale ya fai. Mogirora, lili ya tuatwe kile municipality, na municipality ni hatu mileto wake faleno ojero, na kore ya matuka ine. Mogerora gaine mwega netu wa wadetu wa fara igeigere. Todo tuwezi ni wa municipality. Tuka wadoo fara ya ruziro ine na fara ya gishosho. Todo wado kukorome mozi fara ine. Rune delage kena. Todo neto nyitane ili na MP wito. Na fara isi yone ikulika. No nedali rika ni ya gavana udotuwale tiewegi ya fara eno. Na niarahe ile iti gatoreja na hale ya gati na hale ya dhe. Na nirigo shoka niguwelele kiriria. Lea bilego zinio doabura. Ligezie kuhonokia kwa mudhulio wetu obro waka meno. Todo nekuwa liko rudere ya bule era ilire. So, governor ne ya ofete. Ploti yore haka dhe na hale ya Kenton. Governor ne ya ofete. Alihe ploti yo. Makompense ito ploti yo. Niguo faleno yumire Kenton. Na gavana leo tutige kia bianara mito kinye haria. Leo toke nigeto uke maramu ine. Kapago uka naramu heho. Ithe ha heho dati guo hehega. Na gavana guire. Go kinye ha Kenton. Taru do giagero o. O giagero o. But. Turaruta viro shio. Otogishali ya wageriru wa itora lito. Na jugele kia idemwele todo. Ado ni maragia. Aikoko yodo tutuyote tuyota Kiabu County Government. Tunyita na gana adoze. Tuwakinyo nani hadu harafa tala sifu wito. Nani daona sifu hosea goko. Tukanyita na tukahuzela modoshio. Niguwe tukona wageriru wa itora lito. Kogwa governor mukimenye mwena MP na heshimiwa. Kanithoyo ina project ine nemono. Kanithoyo nowe dego tuweka parish. Na governor adwa ya meki omono ni magole tege dhaka mweno ori oge. Agikone hekwe dwa wakiru ofadha no make mweno ori oge. Kogwa nikiri ya guku hoya, your excellency. Niati todu mwanawe kiodaga kamudhabia ni guwake kwe ukeigire. Please. Ukari igina rigi, tutaithiriria Kristiano aya, na todu nimekete yodo munene, ati netoka akena lili atoka igua, Mary Immaculate, ni ati weka ke? Kana itiguo? Na todu wa matagini igua aga, ida dake igua? Gire kire lili ajuge kaudo kamwe. Nyamwe mure igue reto finance bill. Nire yudena ka experience kanini buge. Egegwa. Togikara merio. Tuita furori. Gotari igoti rio yago ginya teni. Kiri atura hoya niriri. Todo nikule jire yako midhodeka. MPs aitumatogole tiyone mashua. Mamed Krauses. Iria sina dhina. Kana itiguo. Teo taru gali yako wa dagora. Dare hirio magoti mogwaja. Runi gigi ogeruru igoti rigire. Ithe duona riu
handu hanya bat ndireka ta izwe MP turakohoya riri clauses issue irehete thina clauses ya mugate ani murake menya ni izwe turarera ciana citu ni cirari ya mugate ithe tiguo clauses iyo ya gari na clause iyo thera huti ya mundu wa kawaida cia medoi niguo finance bill ehitoke clauses issue si amended either matigane na sio sitige kuthoma guira thoma na tondu ni njui ni haga kinya hau mweshimua mugigatu ikoguo ni mugatu teithia muno no horo witu ni ugaikara wi mwega andu matiraka ya ni uru ni tondu mwako sio gene twahinyirwo ile tiguo ru ni ge twahinywo mwako uyu na no muhuko uri umwe andu ni megusafa muno koguo ithuwo niguo tungikuhoya na ni tugukunyitirira weko uguo ni tugukunyitirira na ni tuguko promise support ito kiria kiho na ithuwo tu process ya guthondeka budget no ithuwo gutire kindu tukuongerera tondu tutikwenda ni ngitunyitanyitie murimi uria atuika wa kuhinyiririka jugi atiriri ishi ya one man one vote one shilling iyo ni turame support muno ona handu hangi ndire iwire mundu ngi anjira atiri riu ti one man one vote ni one villager one vote one shilling izato tirame support tondu izo tukiria andu agicagi koguo ni tukumi support muno tondu nie ndimenyaga haria gikuyu gitu twanyitana na twagia na kaundu kamwe gututongoria tuhuragwo biũ ni undu wa uhoro ucio no riria andu acio angi manyitana gutire mundu maragiria koguo uguo niguo tukunyitana na ni njui ni tugwika manene no gavana kwi undu ngukuhoya na ucio ni njui no uhanike na rucio thukuru iha itagwo Maciri kabaraga guthie Maciri karathukirio ni mbura karathira niguo kana tiguo kabara kau gavana tondu kau karanindio itinga na twina mara mukuri iria yenjirwo karanindi itinga greda rora na rori ona ingiuka rori igiri mara mwikuruta kuu Maciri na tutingirwa na muthuri uyu tondu bara ici ni citu na irateithia ki ciana citu ithe kau twagithondeke rucio kau gatiranindi maundu manene kau karanindio goodwill ya gavana ahure gathimu kamwe rucio hwainĩ gũgĩkinya bara nĩ ireka atĩa na toguo mwauraiga ciana cia gwakwa nĩ cithiaga thukuru kũu na kwaira aciari maraboco kumagaria kĩ tondũ wa harĩa rũinĩ kana itiguo rĩu mũreke ndikarie mũno nĩ mwĩ niĩ ndiendaga kwaria mũno othũ mũteti igaga ndanaria na nĩ aririe no nĩ twakena mũno na ndĩmwĩre congratulations tondũ nĩ mũgeretie you have tried na niĩ nĩ ngenaga mũno gwĩtanio na inyuĩ tondũ inyuĩ mũrĩ andũ a hinya na nĩ mwĩkaga maũndũ nginya magegagia igũrũ kana itiguo rĩu ona tũngĩkĩaria mũno na tũtiraruta mbeca no wĩra wa burĩ no rĩu mwĩtĩkĩre na gĩtĩo kĩnene nyiti ũgeni MP witũ the one and only Macua wa Waithaka nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rwega thank you. Thank you, Muno MC Wagoko, Agashui Hezron, Excellency the Governor, Father Kiritu, MCA Zerameha, all protocols observed. Adwari Avai Muriega. Muriega Regi. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe wa mbere nĩ gũkuga nĩ thengio mũno nĩ gũka gũkũ njuge atĩ he mũthuri wĩ haha gwĩtagwo Dr. Joseph okĩte kũnyona mena komiti yake kũrĩa obici yakwa mena Benson Ngũgĩ Mr. Wathaa na Mrs. Karioki
magioka makejira mena harabe na nimareda deputy president wa bururi wa Kenya irigiji oke muthenyo omuthe na makiadeka marua na marua mauto gituma kwe munene irigiji na irigiji araji radaki hota guka todo ni arokete kanitha gwa kamiti haria kamiti kona na niturari ku hamwe na governor no araji ra todo maudo mariokuo na kanithano irathi na mbere ni ari ukahide ge na ni muraki gura bururi Yohana muraki gura bara shikore to shinene kuo guo araji ra horere una da kone kedo no ni ari uka na ide ari uka ari uke haririe Nari ukana maudu mega makiria una kumwa uri agio kwa muthi. Kwa guwa doa kanitha, doa rea vai mweterero uguo, deputy president nari uka. Haya, rie, nimukio idikiri mwge limu na goko, nimukiri ga nidoki teha hedege, na tukeana piano, wekwaya, kwa edio kana mrarikana, kana mwarigani iro, mrarikana. Haya nidra kite hidege tura hena dhimiti haria wa geteo na no irako na no guka rigi na rigi na rigi ko guo umuthi digukera ukiaria muno tondu tugukite harabe no no njete kuga maudu mare tukore tutugika ne mu inyue na bere jugyo guo no nyende kuga ati ogoro he mudu itari dashokeria gatho we kanithaini uyo Wera kumwira kuma gitina kia goro yakwa ni thengio muno muno ni kuhe kura ile mwaheire. Na nie ndira ugire dikano kana kumucokeria ngatho tondu mwanjikire wega muno. Na ndira kumwira nie ni ngumurutira wira na ni murona ni ndiraruta wira kugu mumenyage mukoragwo na confidence ya kumenya te kura yanyu ndiorire. Macio wa ithakania kumurutira wira na ni murona na no guthina mbere. Twabiriria horo wa basari na ni joe gavana ni arathi na ndikwaria muno basari ni muramenya uria twikaga ithue basari ingi cihana gona kimenyano no igito tuthiaga tugitangathaga tukimitanagira gwita andu moke mwone basari mwaka ucio urathirire andu ngiri mugwanja milioni 31 magana matano mwaka uyu milioni 52 andu ngiri kenda na turacoka turabanga na ni horo rakenetie gavana muno ati thukuru citu cia day secondary school marere haga ciringi ngiri igiri patam mare aciringi ngiri igiri mwaka ũmwe makare aciringi ngiri ithathatũ na rũciinĩ thaa inya makanyua ũcũrũ ũcũrũ mwega wĩkĩrĩtwo cukari thaa mũgwanja makarĩa mũciere na kamande Tuesday makarĩa mũciere na ndengũ Wednesday mũciere na mboco arabu Thursday magacokerea harĩa hega mũno mũciere na kamande ũguo na nituonete ona ciana citũ nĩ ciacokete mathukuru arĩa marorĩte mathukuru nĩ marambĩria gũcoka thukuru tondũ hau nĩho harakoragwo na thĩna mũno ciana citũ cikahũta cikaremwo nĩ gũthoma nĩ mũĩ mathukuru nĩ tũthondekete maciri ĩrĩ haha nĩ tũramĩthondekire tũrathiĩ tũramomora hakuhĩ thukuru ng'ima tũrekĩra mabati tũrekĩra tairo tũrathondeka cioro na nĩ mũronire thikuru ĩno ya chief wandie tũrekĩra kabro tũrathondeka administration block thukuru ya kioriva tũrekĩra rũthingo na tũrekĩra modern gate thukuru ya rĩavai nĩ tũraka laboratory na nĩ mwaka wa mbere na nuthu na no tũgũthiĩ na mbere thukuru ĩno yanyu ĩhaya ya rĩavai hivi karibuni rũthingo gate njega kabro tairo irathi thukuru ĩtagwo academy ĩtagwo na nĩ jonu kwa mũthi ya mũno ona maiki manyu nĩ jonu Saturday na Sunday mwĩkagĩra kũu tũtiguo ĩ nĩ mũkoragwo na facilities njega tondũ nĩ mwahire kura yanyu na no mwaka ndĩmũrutĩre wĩra tũtiguo haya
Rewe, demosho kiri gado na ndrona kanitha ya nyuneza kamono, na muraruta era mwega mono, na jokirie komiti ya nyu, na aduari ya vai, aduwa kanitha eno, mumefanya kazi mzuri. Na Mungu awabariki. Na muendele, musichoke, muendele. Mr. Joseph, Dr. Joseph, udhina abirego togori ya aduaku, madhina abirego dholeka kanithoyo. Reu, ni murari yohoro wa finance bill. Finance bill, ni murari menya, finance bill ikorogwe ekuo kuma tuhewe weyadhi. Noto dweno nira murauga nane drago na aniate kwena utiganumu na nemono newege ikorogwe ekuo. Narude mwerego diago, mudhenya wa Thursday, uirahi tukire, Professor Dongo, uriokorogwe minister wa finance, nerao kire aratho ma budget. Aratho ma budget, arauga maudu mare dhirikari ireda kufaga, dhirikari ino yetu ya Kenya Kwanza. Nemurarika na wiki yo egirahi tukete, finance bill nerao kire irathi na first reading, iratho mwakure abuge. Arafu, chairman wa finance, chairman wa finance bill, uretwa kema nuwa kuria, areta Safaricom, areta KRA, areta kedu getago public participation, areta duode, mokema mwere area finance bill etare jega. Naruf, kema nuwa kuria, ekure naivasha, akia deka, ure adosho mara ugire. Rumodhenya wa Tuesday, okay. Kimani kure na kare report yake, augi ate ya doma raugiri ate, insurance ino irache ajwe ya 2.5, tijaga, ni kwa tothi kure abuge to debate, tuweka kedu getago debate. Tuweka debate, ginyamudhenya wa Thursday, wiki ino eroka, ni kwa tuka akoro na vote ya finance bill. Ni kwa doma karogama, mauge yes or no. Yashoka ya hetuka, tuikare the wiki ya giroka, tothie close by close by close. Otogo wa hezro narauga, tuka ugaga ohoro wa mugate, ogoro ni ukahituka, tuka uga mugate, tutikweda uchajuo VAT. Kana tutikweda adu marehage 2.5 ya insurance. Kuhu ugara kumuhirate, muhorere, uguo. Mutuwe kahida, muthikiririe urea toko dhikorea, buge, to debate. Na nimu kanyona ona nye giaria. Giuga uwa mwaga, tutikweda close no, tutikweda o. Kuwa mga akoro mwagi thikiriria na muka iguona nye nga akoro giaria ure nyo murauga. Tonegoro toki mwithikiriria na aga igura murauga. Omera, nataka kuambia hivi. Wewe umeongea mambo ya finance bill. Na ambia hawa na inchi kwamba, finance bill lazima ikue. Na imekua mweka enda, mweka rudi. Lakini ile tutafanya bwana Moses bwana Kimani Kuria ako huko Naivasha anaandika vile wananchi walisema Safaricom ilikuja pale KRA ikakuja pale wawakili wakakuja pale wakasema kuna mambo ambayo hawapendi katika hiyo finance bill na sasa atakuja Tuesday a present through committee yetu pale through parliament plenary alafu watu watasema tutadebate pale kama waheshimiwa kutoka sehemu zote za hii nchi. Tutaenda, tujibu, tuseme, hii si mzuri, hii ni nzuri. Alafu, siku ya Thursday, kutakuwa na hiyo voting, ya yes or no. Tukisha maliza hiyo, wiki jayo, tukue na hile naitua committee of the house. Ambapo tutakuja clause 1, clause 2, clause 3, tutadebate. Na hapo ndio tutasema, tutoa hii, ongeza hii, na inakuanga hivo. Kwa hivyo nataka kuambia wananchi wa hapa wasikue na wasiwasi, tuko imara, tutaongea hiyo maneno, na ile mambo ambayo amtaki, tutakuwa pale tukisema, tutaiondoa. Neguo, namaigua, kwa mutika ukoro na wasiwasi, na mutika ukoro mumakete, dhirikari yekuo, nane tukuruwa, nane tukumute, nane tukure maendeleo, nane murona nie, negoro togiruta wira, na mshoka mumenye ate, netukura kwa nakiyama gito, kire kia daro gamire nakio, na kione kiugeti oratu kuruta wira, kwa guo muhorere, nituko make sure maudu maguthi uramagereire. Joke gireikia, juge governor haha,
na ni governor ni oi ni diroaga nake gutire hindi dana roga mahandu gagua governor ekite atekite kwoguo ni governor ikoragwo na bara nawe na ni ngakena tondu nawe ndundu magira andu mahure tonuonaga ikoragwo na bara nawe kwoguo nie wewe urute wira waku na ni urute wira wakwa tondu andu aya hindi a twarugamire twathiaga nawe hatiri handu twagwire ati ni tukaruga maturu ati na governor na governor ena mandate yake ena mbaca ciake ahetwo ni thirikari na niä nehetwo ciakwa rä u niä njåragia mbara ärauma nakå mbara nä yake ätigwo kwoguo governor ndagå kwä ra niä hatirä hä ndä ngarå gama njuge atä governor ekä te kana raca no nganjugä rä handå tarä u hä ndä ndä rarå gamä te ndä rauga atä he marå a wandä kä te na mau tå kiuga na nä ndäronio nä räräkire wega må no nä å raugire andå nä makå heo solar electricity makä rwo mathitima kå rä a gå tarä na mathitima na niä ndä rauga å guo nä wega na ndä roga nawe niä na ndikarwa nawe tondå niä mbeca ciakwa nä hetwo 160 million cia kå rutä ra andå arä a vai na andå a kä ambu wä ra kwoguo niä ndä rauria gavana kä na ndaroka kå ndå gamia kå ruta wä ra wakwa gä tä guo ya kwoguo niä nä thayo na fatha niä ndä må nyinyi fatha ndanjä må no ndä må nyinyi ndarä a alter boy ndarä harä a ndarugamaga harä a kwoguo niä ngoragwo må ndå wa thayo tondå nä guo ndarutirwo na nä kä ona twä haha tondå tå kä te haha nä guo tå gä e na thayo kwoguo niä nä thayo no wä ra no mwaka tå rute ithä tiguo andå arä a vainä å guo ithä tiguo ni ya kwoguo må reke nginyä hau na ndikä å kana tå kå rutaga kä ndå rä u kana tå kå ruta after governor aria governor mbä arie ya kwoguo your excellency governor na he må ndå wanjä rä te atä governor nake morane u atä ndä yanko yake å guo å cio nä å horo wa ma no he må ndå wanjä rä te atä governor å yå atä nake nä witå ndiä kana nä guo governor arå ga maha nä akå njä ra tondå å tuä kaga atä governor må ndå mwanake må nyinyi kwao aumä te haarä a vai aha dumberi atä na nä oä må no gå tuma iratå tondå gababa wao atumaga iratå rä u governor nä å gå ka å gä twä re no nä thengi må no na nä ngå ka rä ngä na rä ngä na kwaya nä njå nä twarä kanä re na inyuä nä ndä rä å ka kwoguo mweterere å guo na må thiä na mbere kå hoera ngoro na å gima wa mwä rä ndä må rutä re wä ra na njoke njuge atä nä tå rambä rä irie kä ndå gä tagwo labor based in our projects na he må thuri wä haha å mwe wanyu kwaya karara ndä mwä taga karara engineer nä tuo å cio nä tå raruta wä ra nake nä må rona no ndä rathiä ngä oyaga andå hau na hau kå nyitä rä ra gä tä guo kwoguo ngwä ciria tå rå game